Riu mwabereria wa thukuru uri igweta guku Florine wothe wa Kenya uri wikeneta Nairobi Institute of Business Studies kana NIBS Lizzie Muthoni Wanyoike ni ahurukite. Lizzie Muthoni Wanyoike nowe mwene mukawa uri wikaine ta Emory Hotel na akoragwo egwatire ngumo nene wothe Florine wa Kenya ni gukorwo ari muhori biashara woma oro hamwe na gukorwo ari mutarani wigatu. Ndeto cia kuhuruka kwa Lizzie Muthoni Wanyoike irekereirio ni family yake kuria maandikite na kuga in loving memory of a remarkable educator, her passion ignited minds, her kindness touched hearts, a beacon of wisdom. She left an indelible mark on countless lives, shaping futures with grace. Burial and memorial dates to be communicated from the Lizzie Wanyoike family. Na Lizzie Muthoni Wanyoike aciarirwo mwaka-inĩ wa 1951 kũrĩ mweri 28 mweri wa 11 na ahurũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma gũkũ gwa gĩikaro na Wambui tũkauga arohurũka kwega kuraga. Nake Ngai ũrĩa ũheanaga thayũ arohe bamĩrĩ yake thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩtua gũcemania oro gũkũ ũguo thĩinĩ wa gĩikaro na Wambui, niĩ njĩtagwo Wambui wa Wahu.